Ũkĩingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Golf View mwena wa Gatanga, kĩbaũ kĩnene gĩkĩrĩtwo gĩa kuonania mĩthemba ya nyũmba iria ibataire gũkorwo igĩakwo itũũra-inĩ rĩrĩ. Aikari marauga nĩ ũndũ wetĩkĩrirwo nĩ arĩa magũrire mĩgũnda ĩno, noguo gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo agĩaka nyũmba cia gũikarwo nĩ makĩria ma bamĩrĩ ĩmwe ona kana cia gũkomborithia. Wagĩrĩirwo nĩ gwaka nyũmba ĩmwe ĩgũikarwo nĩ bamĩrĩ ĩmwe. Eh, na rĩu gũtiagĩrĩirwo nĩ gwakwo flat, gũtiagĩrĩirwo nĩ gwakwo hoteli, gũtiagĩrĩirwo nĩ gwakwo industry. Waki wa nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya gũkomborithio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari matete makiuga mwene nyũmba ĩno nĩ agararĩte watho wa itũũra rĩrĩ. Nĩ gũkoretwo kwĩna andũ a few makoretwo magĩ contravene that. Nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ mũndũ rĩngĩ nĩ aheo plan ĩrĩa ahĩtũkĩrio ũgacoka ũgakora tiyo araka. Mwaka ũyũ tũkĩte kuona nĩ atĩ waingĩra nĩ ũrona nĩ makĩria ũgũikarwo nĩ makĩria ya bamĩrĩ ĩmwe, koguo ti single dwelling unit. Watho wa kũgiria gwakwo kwa nyũmba cia gũkomborithio marauga nĩ ũndũ ũmateithĩrĩirie na njĩra nene harĩ kũiga ũgitĩri wao, ũndũ ũrĩa marauga no ũritũhe gũkinyanĩria wona andũ mambĩrĩria kuna watho ũyũ. Rĩu andũ aya megũka makaingĩra this month, ũkaigua 2 3 months or 4 months nĩ mathiĩ, gũgoka angĩ na mũtiramenya nũ ũcio. Rĩu tũkaigua one insecurity. Number two, kũrĩ andũ angĩ nao makĩ-investĩte gwaka mĩciĩ yao, kwagĩa na tenants then nĩ ũkũigua again that no, does not you know, ndĩngĩũka wega. Angĩthiĩ na mbere na gwaka twĩna various options, na ĩmwe nĩ ya gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo kũrũgamia mwako ũcio. Mũrũgamĩrĩri wa mwako ũyũ na ũrĩa ũtanetĩkĩra kwaria mbere ya kamera nĩ ateanĩirie mĩario ya aikari akiuga o gũtirĩ watho magararĩte magĩaka nyũmba ici. Aikari rĩu marenda rũhonge rwa mĩako kaunti-inĩ ya Murang'a kũmateithĩrĩria kũrũgamia mĩako ĩno na gũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.